Ate kodoko ekolengai kodoko nekolengai. Hey, yes. Oh, mana dulu. Anyway. Ay. Queria esse. Oh, hey. Kalau galang makono ogo. Kalau galang makono ogo. Kalau gali. Dai de que red. Gladys Maina, how are you doing? Regina David, karibu sana. Asanteni sana. Welcome wabui wa Kamiras ndaku na goko. Karibu nigetha tuterete kihwaine giki na tutiri ha ndagika nyingi. Twi haha briefly nigetha twike kaundu kanini karia gatuoka gwika ga gucokeria Ngai ngatho. Yes, na nä gå tå he må thenya å yå wa må thä gatagatä ka maå ndå mangä matiganä te marä a tå kå må cokeria ngatho nä å ndå wa må hwainä wa å må thä. So karibuni sana, you're welcome this evening. Asanteni sana. No share video we å ramä irorera nä getha ndo shukuru mwega. So karibuni sana. Thank you kuri mundu wothe uratwirorera. Na tukiri na Reverend Mureithi. Yes. All the way kuma kuria JCM Nyeri. Roare massive. Kuria turathie kuhingurira fasting. No diko. Fasting Yetagwo atia? Nĩ kũhinga kana nĩ kũhingũra? Nĩ kũhinga. Kũhingũra. Kũhingũra. Tũrahingĩte. Nĩ kũhingũra. Ona thukuru cia ikahingũrwo rĩ. Kwĩna mũhingũro, kwĩna opening. Na fasting ihanĩkaga hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ mũndũ wĩ hatarĩ wa fast. Of course. Tondũ rĩrĩa wakoma ũtukũ ndũrĩaga. Nĩkĩo irio ciao ciĩtagwo breakfast because you are breaking the fast. Wow. Okay. Koguo hĩndĩ tũgathiĩ gũkorwo Wednesday, tũkorwo na breakfast, tũkorwo karĩ hwaĩ-inĩ. Good. Tukire guku na ngeithia andu othe aria maturumagirira to Kenya tu ni nginya diaspora. Njoke ngeithia singles yothe, they are now part of us. Yes. Singles yothe haria muri tumawasalimia sana. Muigwe mwe mucie kundu mwendetwo, kundu murayukio na kundu mugutongio kimeciria na mutongio gi family. Maundu macio mangi mothe nginya investment ciothe tukumuigana mutaratara niguo njigua Gen Z makiuga na rieng ikagenia muno ri ti mutaratara na ki ndakira ni tondu kumera kundu mendetwo. Oh yes. So most of the time ara me single maigua love o yako yenda. Of course. Na love yako yenda itago selfish. Na gukerio maundu ma kihiko ri meragwa andu aria singles yothe ni turamwihoya mume tondu ndeto ici ti cianyu nda ciana maturanagira na ciana riu reke ngwire akorwo kwi kundu tumu appreciate-aga ni guku gwa barothi wa thayo na nginya riu twina WhatsApp group
ni undu wa nyuinyuothe kugwe ko we single na ni urenda mundu na mbio ndagwikiria hau no uke WhatsApp ujire fa uthikiria link so far link yo group yo ina andu almost 120 ni akona itirana muno atiga ina andu 117 na ndrecieri wirorete 120 koguo andu the singles we really love you kuma kule TikTok kuma Facebook na kuma kwa Faruthi wa YouTube channel asanteni sana na karibuni sana muthenya wa umuthi tuoka gucokeria Ngai ngatho ni tondu na ithuni atugegetie na agatumakia he Ngai akugegagia na agakumakia jimo demeri kuri kuhahoka ni kuri excitement yitu na cieri tukahahoka tucoka tugakena yes so ni kuhahoka kwina gikeno kwita kugega na I'm so excited ndio tukodi ha last Tuesday last Monday nego ndari maundu meri kidogo na ndakeneire Ngai nego tondu horo no arekerire wega na Ngai wagutea Ngai na njira ndungu muno na wauga maundu matengera nego masingles megutengera of course nigetha haria maraingatagwo nigetha kapo itiguo tutikuhuthira speed anointing round hii tukuhuthira overtaking anointing overtaking na ne bibiriko ko overtaking uhatoke mundu ko overtaking ne bibiriko oko hocho thomete wega muno ati keep left unless overtaking that is it okay overtaking wera right no ko overtaking to driving school kwi mandiko ini mundu umwe wetagwo Ahab athiete handu na akarathirwo ndeto ya rathirwo ni mundu etagwo Elijah hindi yake ya kuharuruka Elisha hindi yake ya kuharuruka ira kwagite mbura na kiona gatuka hana ngudi atongoretie athiagire mbere agitika nduga takirima iguru ikarete na ango ya guciara mbura toroiro ni Ngai ni fani muthiro ni fani arara mundu atiriri ati ikarathi usquat ucoka we mutu waku wike gatagati ka maguru handu ha mundu squat ainamiririo uguo ni handu hatangigwetwo na atonyaga wika ni ungiona mundu ikarite handu asquatite acoka arorie mutwe nathi he kindu aratindika kiume ira kwa na bata kana mwana uragio riu ero ikara na ango ya guciara mbura agikihera muno gatuka hana ngudi gakiumira oyo ona gatuka hana ngudi muthamaki akiro ihike mituki tondu riri itunire gukuringa akira magoro agithie no reke ngwire nie ndingithie akwa mujeri ndarathie ndeko na bundo kira we mujeci uje handu hani horaga naguo ura we utarora nguigarania ati ura riu jama boy akwa mugitira ngikare haha we agiko ndorora ni horu ri nguikarania nawe haha muhugo uyu wetagwo Ahabu ni kumenya cigo cia muka Jezebeli kia maguru agithie athiete na mbarathi ciana mahuko ma cuma oimaganitio nucio ucio we mai mahio athiete haha mwena-ini aigwire tari bai ati vua ona akagoti uguo amia no Elijah umbe muna fi na nderu na kireba na ita bai Ngai agituma overtake ona thite na mbarathi cia muthamaki ciara mahuko ma cuma ithiete ndarona mwena ahana kibii no amona no ri athiete ira magoro marahutia thi karugo tari kangaru athiete pio muthamaki aigwira ha mwena tondu ti mbarathi ni Ngai anointing urari horo wayo overtaking ni godiri tariu he mundu singo no yo ko overtaking atia ukore Faruthi ena mutumia na kana kamwe aikarite kihiko-ini miaka 5 we uke uhikanie uheo triplet Faruthi akagia gakeri na gagatatu we ni overtake urekirie tene na miaka 5 we urari mutige no overtake kana ko muthuri oro uguo ngiathogothanie uko hena ngero iho muthii mugie ndugu na tondu na uru wa ngoro ri ukoro nginya Ngai ni igire maundu magithie mbere mugithi kwarangia ri ukorate nginya ciana nire university cieho yani nginya wathomithirio na nirekethie cukuru ukiwa ati hindi ndikihikia mundu na ciana wikorerere wikorerere na family ati rucio hikanio muthe uracio ugithi kuracio muthe mukagua rucio ari aku makaguru ugacokerio kio raigithirie ira
overtaking Ngai no agutware ndeto icio ciumaku wera gendo to graduation cia ciana ciakwa na nĩ hĩndĩ ũrahikania nahikanirie ira timwe hako hiki Saturday Monday mwe graduation wiki nangi mwe airport mathi ruraya ona gukorwo hindi ona kamwe kaire tukaka mutumia ucio nikahikite onako oka mutumia oka na mwire tucigana ona umwe ni aroirwo UN ucio ngi ni expectant kwa hikia nyina riu daici wa hikia nyina by next week ni aciara kihi nigatua ithe we thaicio ugetwo guka no gaciarwo hari mundu wa gutigire ya akuhe yuthi kiigite no kwaria gotama twatema ndwari makena muno haya anyway rĩu ha ndagĩka nini mũno ndĩrona nĩ ithaa ĩmwe ĩtigairie ndagĩka 28 haya nĩci twĩna ndagĩka 20 nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tũcokerie andũ aya ngatho tũtire tũinũke yes gũcokia ngatho yes barothi nĩ kũrĩ difference ya kũheana na gũcokia thimũ yakwa no ngũhe thimũ yaku no ngũhe kana gũcokia koguo heana kĩndũ gĩaku no ũgacokia kĩndũ kĩene gũcokeria mũndũ kĩndũ ti kũmũteithia to nĩ gĩake koguo kwaga gũcokia opposite ya gũcokia nĩ kũiya no ndarĩkia kũhunjia opposite ya gũcokia nĩ kũtunyana ndakũnengera ngari ĩno ũthiĩ nayo ũthoni warĩkia ũgeka atĩa kandehera ũnjokerie ĩngĩaga gũcokeria mũici ũgathiĩ watangatha nĩ ndaiyire kĩ ngari na ti kũiya ti mũndũ kinya wanengere kinya cabi no wanjĩta mũici ndaturanĩrwo na agarari watho nĩ kwaga gũcokia koguo ũngĩaga gũcokia ngatho we na mũitũ mũrĩ o hamwe baithe mũndũ tacokagia ngatho mũndũ tacokagia ngatho rĩngĩ ndikũnyitĩte andũ ndora hani gũcokia ti kũheana kĩndũ gĩaku nĩ ũheanaga na no ũganwo na wahe mũndũ kĩndũ wĩragwo thank you no ũngĩcokeria mũndũ kĩndũ ugaga thank you barothi acha barothi ruta theo guoko theo nĩ yaku nĩ wandeithia nayo nĩ ndeganithia ndarĩkia rĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gũkũhe gũcokeria na ngĩgũcokeria ngwĩre no ugaga thank you nĩrĩ wacokia thank you so much koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩgathiĩ handũ ũgĩcokeria Ngai ngatho ndũgĩcirie ũndũ mũnene ũreka nĩ ũcokie ngatho mũnenge kĩrĩa wamũnengera ngoro yaku ciugo ciaku ona mũgambo waku mwĩre thank you gũcokia ngatho ti ũndũ wa gũtũma ũhũrĩrwo rũhĩ we ũracokia ngatho no ũhũraga rũhĩ thank you so much ũngĩaga gũcokia ngatho no uge reverend Njirunyi yandunyire na koguo the next step nĩ niĩ na kamĩtĩ nĩ niĩ na kĩng'ong'o koguo mũndũ wothe teraga Ngai thank you agĩrĩirwo gũkorwo immediately kĩng'ong'o agĩrĩirwo gũkorwo mara njaũ agĩrĩirwo gũkorwo Shimoratewa mũndũ wothe tũigaga thank you koguo sote twahusika andũ aingĩ maratwĩrorera haha nĩ kamĩtĩ material magoka magĩthondeka itĩ tondũ Ngai akũhe Ngai kĩrĩa akũnengerete kana nĩ mĩhũmũ gũtanacoka ngo hwaĩ-inĩ ũyũ kũmwĩra thank you we okay na nĩkĩo barothi ngũteithia haha ũngĩkorwo ndĩna ngari ngũkue na ngari ngũhe lift tũthiĩ nawe tũkinye harĩa ngũgũtwaraga ngũkũhete lift twarĩkia ngũkwĩta na ngari twarĩkia ngũige hanyu ngĩti-inĩ nĩ wagĩrĩirwo kuga thank you wĩna ngari yaku reverend ena ngari wangua agũrĩrwo nĩ kanitha kana akegũrĩra ndekera ngari yakwa na nĩ ngari ndungu mũno ndagũkua nayo na tondũ nĩ ngwendete security na maaca macoka thutha gũikare gĩtĩ kĩa mũnene na ndona ndakinya hakwa ngũhetũkie ngũkinyie haku ndagũkinyia haku ngũreke ume na security yakwa makũhingũrĩre mũrango na tweterere tonya gwaku gĩti-inĩ twĩ nawe niĩ mwene ngari rĩ nawe mũkuo rĩ nĩ wagĩrĩirwo kuga thank you nĩwe
we ngamwana ngari niki tondu Ngai ahete ngari ndeka thengio niki agatagirwe Ngai no tia guthie muthuri ukara turikia kuhunjia we no cio gutugeire tuti tupaka hunjie tondu onogo turaria inde macio mothe Jesu nĩahunjagio atiriri no ino nĩ ngari na nĩ yakwa nĩ twoka nawe ndagukinyia haku ndakwira nĩ uguo ume nja wagĩrĩirwo gwĩka atĩa we woima kagerire gukwĩra nĩ thengio nĩkĩ tondu wangua aca nĩ niĩ ndagũkua njagĩrĩirwo kwĩra thengio haya we ũnjĩre thengio ona we ngũkuĩte itahetũkĩte ona we ngũkuĩte we ngũkuĩte okay tũrĩ arĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩrathimwo ndĩme by the way wagũrĩ kũnjĩra ndathimwo tondũ ndũkĩnjĩra ndathimwo nĩ mũrathime tũrĩ koguo nĩ niĩ mũgũkui mwakĩhoya kũrĩa mũndũ ũyũ arandicikie burathimwo nĩkuo nĩ kũndũ kwega na nĩkĩo nyendete TV ĩno na tũgĩikarire nyĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai ĩtagwo the problem ĩtagwo midlife crisis mũini wa rwĩmbo wa nyĩmbo icio atĩ indo ciaku nĩ ikũnine endete ki nĩtũkũhunjia mũthuri nĩtũkũhunjĩria andũ aya nĩcoke kĩhunjio-inĩ tondũ niĩ ndamaka ndirĩ kũmaka ũguo ndamaka I'm so excited today nĩ wega mũndũ akaheagwo manyua tondũ ndagĩke mũno we haya tũthiĩ rĩu rĩ no wagĩrĩirwo nĩ kuga Ngai akũrathime mwakĩhoyagwo kũ kũrĩa ũrĩ gĩtiguo rĩu haha rĩ niĩ ndĩ na ngari nditũ rĩ nawe ũtarĩ rĩ nĩ ũrabatara kũrathimwo nĩ ndĩrabatara kũrathimwo nĩgetha ũcio ndũkanangie koguo ũnjĩre nĩ thengio after kũngua na mendakwĩra thengio nĩkĩ niĩ ndagũkua rĩ ndakwĩra nĩ thengio tondũ nĩwatũma nginya handũ ngũrathimwo makĩria ndũkwenda kũnjĩra kĩndũ ndathimwo gũkua tu ndakuorithia ona ũngĩnjĩra numwo no ngũrathimwo atĩ ũtakũnjĩra atĩ rathimwo Ngai ndarabatara advice yaku ũrĩa njĩkire ona ũngĩa kũnjĩra ndathimwo whatever I did I touched the golden heart of God gĩko gĩgĩika nĩ kĩahutia Ngai yes hena andũ ndarutĩire wĩra mũnene mũno kũgerera andũ na makĩnjonorithia mũno nginya ngĩfeel ta itarutire wĩra yes na no ũngĩeterera ũkanerwo thengio ũngĩeterera ũkanahũrĩrwo rũhĩ no ũtũre wĩ mũthĩni na ũgae kĩrumi tondũ Ngai omba igũrũ na thĩ atĩ mũthenya wa mbere kĩrĩa athondekire and God so it was good the first day ko Ngai nĩwe wehũragĩra rũhĩ tondũ hatiarĩ mũhũrĩri rũhĩ ũngĩeterera ũhũragĩrwo karwagĩ kamwe rĩ barũthi rĩ kena ndũkoe karwagĩ kamwe rĩ kana kanini rĩ gacemũkĩra gĩtiga nyina Gaithi akĩũrũra ũguo tũcitiraora ũguo tarĩ kwĩna rũhuho ũguo kwĩna kaheo ka hwaĩ-inĩ gakĩũrũra hwaĩ-inĩ gagĩcoka rĩ gakĩra nyina mũkũrũ niĩ ndĩ mũndũ mũkenu andũ manyendete ũndũ itarĩ ndona wendo ũhana wa nyamũ cia gĩthaka tondũ njogu nĩ cirĩ wendo mĩrũthi andũ nĩo matarĩ wendo nyamũ nĩ irĩ wendo niĩ nyonetio wendo itarĩ ndona irakĩmũria nĩkĩ wakena ũguo aca mamu niĩ ndĩ mwende na niĩ onako rĩ ũhoti 2027 no ndũgame kanjũra kana MCA na nĩ rwagĩ nginya ũngĩ ũcio kĩindaga ngũcia kĩoro gĩrũ inaga kũndũ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ ngĩcia kĩoro gĩrũ huha mĩrũri nyina kĩmũria mũriũ na tondũ kahĩ kanini rĩ karĩ kĩwarĩa gĩa gũthũkĩra akĩrwo mĩtu gũthũkĩrwo niĩ ndathiĩ mĩciĩ kĩndũ inana ndahĩtũkĩra harĩ andũ makahũrĩra hĩ ndahĩũa pa rũhĩ pa hĩ pa kũhũrĩrwo hĩ ndaina rũhĩ pa hĩ hũrĩirwo hĩ ona rũciũ ndikarara mũciĩ kwanja ũtukũ mahũraga hĩ mũno nyina akĩmũria kĩrimũ karĩ hĩ ũkũhũragĩrwo nĩ wagũthimagwo hũrwo rũhĩ tondũ kaiguaga rĩmwe ũtigirie hani ũngĩrĩ kĩimba koguo ti hĩ ciothe ũhũragĩrwo ingĩkorwo ũkĩenda kũhũrwo hĩ
Ungetera andu makuhurire ruhi, you are going to die masikini. Utakuwa masikini, mtegemea cha ndugu yake. Ungetera heci andu, maita maingi nigetha Ngai akurathime, rana akwiraga thank you, you did your best. Hangera mundu uko appreciate, ugaga through God I did the best. We uragire ruhi no kahurira Ngai, Ngai ni agatuma angi makuhurire. Mwathani arogocwo. So as I'm saying this, kwicokeria Ngai ngatho, to muhaka wirohe undu wa deliver. Na reke ngwira ithu tuhunjagia. Ndarahunjiria kundu, ngahunjia ma. Ngahunjia, ngeci ati undu ndiroiga. Ti mundu uraria mandorete uguo. Nginya kumaka. Nginya ngeci akandagurukire. Nginya ngameraga hurai thiku cio ndimeraga. Tangaruia. Ugai bu, hurai hi, ukaiki. Ni ukuguruka muno. Ni ukuguruka muno. Nginya gito tagacoka cubugia. Is my brother. Is my brother. I love him so much. Yo ndamuguthira uguo. Ungietera andu makuhurire ruhi na makugane. No ikore wina ruo runene muno makiria. So what happened? Andu ni makuhuragira maita maingi. Itono amahe tigiti guthi kwa ngoma. Kono mera mundu Ngai baruthi ukiri muru. Yani wanyua njohi kire tigiti moragite na maguru. No inuke muhiki ucio ukiri muru muthuri. Kono makuhurire ruhi uthite kwa ngoma. Wina ngari overdrive makuhurire ruhi uthi wakue. Sometimes ni hari hindi ungihunjiria andu makuhura ruhi. Ni kurikira kwa marikirite makakuhura ruhi. Koguo ti hindi ciothe ureheagwo accolade. Na ndugatuike hindi ciothe uri motivatagwo ni turua twene. Mundu wiraga uria hana ni andu aria angi ni eriganagirwo mangigakira. Tuika rĩciria kwamenya what I wanted to do I have achieved. Wona weka ũguo makene kana mage gukena, whatever you achieved ni uriraga Ngai thank you, tondu we mwene ni wona you qualified kĩrĩa ũrendaga gwĩka. Ni uriraga Ngai thank you. Oria goikara thank you. Kugeria horo wa Thanksgiving tukahana karwagi kagenda kuhurwo rũi. Nikio ndakwira ungikuo ni mundu na ngari ucio wa gukuo ungikuo mundu na ngari we mwene iraga mundu ucio thank you. Tondu watuma glorify kurathimwo rucio. We guti undu weka we ndakua. Guti kindu kaheo. Gutire ngerenwa ya kwamukira. No aheo kire umo heo waku. Gutire ngerenwa ya kwamukira. Ngai ndakwira ati haya ugithi hana ukiheo nguo ugithi hana ukiheo mutu ugithi hana ukiheo lift ni ukaheo muoyo wake. Tukanaga kuheana. Ekenaga ri ora invest. Ni eke kuigira ora igirira. Mwamukiri he kindu ataraga. Mwamukiri ni arekia. Koja mwamukiri ndu akwamukira aturage ngombo. Nikio wetagwo ngombo tondu akomberwo. Rukira mukuhei wacemania nake ukenyihia. Twekete uguo hindi mwe ndatugatire tene na ngari ti undu munene no ni munene makiria ungimenya kumihuthira wega aiko ni amwitio ni kirumi no gikurage no ungihuthira wega it is a glorious thing gitugata itari nayo twathiaga uthoni ndugamite ara ngihunjia mwene ngari agathi gutua mata makarugamia kihunjio ndakone inuka na twina roko athi kwa thimu yakwa karira athi bata ngagia naguo tono athi uguo macemania andu agacohi athie na kuria ndi na gwitu na thimu rithirire mwaki uturaga wi ngombo ni tondu wa kwaga ndenda kwira Ngai atiriri gia na attitude ya kwira Ngai ngatho and especially na muthikiriria arata akwa na baruthi wa thayu cokagia ngatho nginya nikire wirigiriire tikire ohetwo that way you hold your God hostage tareke ngonie prati ha a certain plot ongigathia handu ko hena kindu renda kuma riu handu agucokia ngatho iraga Ngai ni thank you tondu njona iki ni ukahe ume kuma hau wacokera Ngai ngatho ni kiro takuhete angia gukuhe ni muici aya yeah koguo umucokeria ngatho ni kiro takuhete iraga Ngai ndaguco akiwa hanekire hana acokere Ngai ngatho ni kana tahetwo athi akira Ngai ndeje koro wahe kana niye mwene already niguhete kana kau niyo tanete gucokerie Ngai agitugwo na thiri tondu wena coketi ngatho ya kana atari muhe kana Ngai agitwaro on the receiving end na koro Ngai ndamuheire ngatho iria hetwo ni hana ni angacokirie so Ngai atigirwo na murigo umwe tu ku make sure ni this for the class age kona wa primary ndathire ngira Ngai ni thank you tondu ni kuhetuka ndi cukuru akihumbu-ini ni njui Ngai ona gwikarite miaka mingi utari kwahitukwo this year ni njui ni nguhetuka na ni ngathi cukuru mwega ndathi jiris ndathire thika hai ndete Ngai ni njui ni nguhetuka ni thank you irio cia ranchi ciakwa cia muthenya wa keri takaga githungu takaga GHC Kiswahili and Insha that second day igana ndahetwo na kuria mandathi tondu tigathire kuga irio ndahire kahite kugweta haha gikera thie uria ranji ndahutire muno ngikainsha twetwo twandikaga mbwa wetu ngari kwandikaga na ngom turi gwika tutie no reke ngwire
niteire record to ndanyitire marks cia kireo njega. Yes. Out of 700 I had more than 524 handu magana mugwanja. Ngai ni atumire hetuke zuni ngima na kwega tanga yothe njige ka record ni tondu to guthoma thoma ni kwega na ndari muthomu no nderaga Ngai ni thengio tondu ni gutuma ngagia ni undu wa kwira Ngai ni thengio kihingura nda yari thata ta nda ya Hana Ngai agituma kahe to ni arire mbere eta postpaid ni arire mbere ngatho ciakwa riu no wina thire wakwa angiakohe ni mutunyani muthenya wa cira Ngai ni agakora ri muhitia wa watho uria we mwene aigire nigetha ndagatuke default wa roni ruru agiboca kuhe kira nderigagirira tondu ndacoketie ngatho itari muhe wirute gucokagia ngatho that way you will hold your God hostage ni ugatwara Ngai waku migwate ti migwate ya kioho ni kugwa ti undu ngingika uria mundu uyu weka uria mucaire Ngai wa guthie na ndoya ona ndukandute Ngai agithie handu agituka migwate uria nyendete Musa no ndimukuire hamwe na ciana ici rombe basi muturiki horo uyu Dari that one verse number 49 to 54 na nikwenda ujere ciugo icio thini wa Numbers itagwo Dari nigetha tuone na ndakugweteire baruthi Numbers mundu munandike hau Numbers that one verse number 49 to 54 nigetha wone ati ni kuri ndacika hingurwo na ndadi tondeno ino ni nda ya mwana muhuko ni nda ya mbia mutwe ni nda ya ugi icio ni nda theri haria hothe haciaraga kindu ni nda ino ni nda bengi ni nda ya utonga koguo ngiaria horo wa nda kuhingurwo ni handu hothe hakohe na production na ni hatukite thata hahinguragwo na thank you nikiona nginya Sara thata muraika oka makimuhe gicau kiari kiororo na magikanda kimere kia mugate makirugira muraika aria atatu mathia akunina Sodomu maria maigua wega ngatho ciao ciari kumahe mwana matahoete mundu cokagia ngatho ndahoyaga Ngai amuheaga atetetie cokagia ngatho ni kiria wirigagirira Ngai ni akurihaga na postpaid tondu acoketie ngatho mbere takuhete gukuhe ni agatuka muici tondu kiria giothe utacoketie utuka muici nigetha Ngai ndagatuke muici ni agakunengera kiria urendaga iyo ni secret huthu muno maandiko me haha ri ndimathoma githungu kidogo ri oga Numbers Dari Numbers 31 verse number 49 ino okay we your servants ithuĩ ndungata ciaku have counted our soldiers under our command nĩ tũthire twatara njaguti kana mbũtũ iria ciuma rungu rwa watho witũ and not one of them is missing na gũtirĩ ona ũmwe twagire so we have brought the Lord a gift of the gold things that each of us found armbands, bracelets, signet rings, earrings, and necklaces. These are to remove our sins, so we will belong to the Lord. Andũ aya nigetha mehakanĩre na Ngai rĩrĩa mathire mbara magicoka makĩrĩkia mbara yathira magĩtara makiuga atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ wagire Dari etagwo Dari tondu gũtara matarĩtwo makiona none of us is missing tũrathire COVID na barothi wiho none of us is missing kiu ni gitumi enough ya kwira Ngai ni thengio na matiaririe tu na kanua marie nginya na iheo makiheana iheo ria ciari goro muno dhahabu irengereri ona bete emina kihiko ya mwena wa motho ya mwena wa ore mina ga authority cikiona ya thamaki signet na cikiona nginya na badge ni mekiraga handu makahinyiriria guoko nyamu ya na bigiji ekiro handu plasticine ikahinywo na bete igatuka ati na gekirwo kirengereri igatuka nikio seal twamatie na muhuri kere kirengereri kia muthamaki kuya mwena wa ore mina ga authority nikiko na mabishofu na thamaki ya mwena wa motho ni akuhithania mundu na kihiko wa ndaithia to ndie ndecirio ndigagwo ici ni cia wira uri ici mwena wa ore maita mengi cia cosine embossed ikenjo kiune kandi kworogo ya muthamaki riu kirekite guoko kwa ore ta kwa Kenyatta ni ukwa fry whiskey kwa moiko ari na thimbo kwa mina ga authority power ni guoko kwa ore riu kira gweka to nkukurwaga bara na ukanyita ngori o kuri kwa ina signet nigetha ekira ndaka kana big G kana plasticine kiria maringia gitweku gikirwo haha gikahihinywo na rogo iyo kioma igatukanio the royal seal ati marua macio ni mekirwo seal ni muthamaki ota maria mari mababuloni matingigaruruka ona ngenda kuruta Daniel maria muruthi ndangihota kugarura tondu wa media na wa Perisia watho wa muthamaki ndugaruragwo makiuga atiriri ati ona mbete cia bara Israeli cia mwena wa urio ni maruta which means ni ndarega authority yakwa ndana kumenya kwa Ngai
Akorwo Ngai wacokerio ngatho ndukarathi ku ati andu mathi guturia maru na ndina thuti aca tondu kumia uromege thi the best thing turia maru nayo tukarathimwo ni Ngai riria tugaturia maru mathaa maingi ukira muithiramu ngwana uyu wa Nairobi no gatunina riria twendete Ngai tari Ngai kiu nikio tuma Ngai atuonekanire the old time religion riria twatungataga Ngai tari Ngai no ni undu wa mwitio muingi na ungwana nigetha ndukaingirie ndaka nguo iho ya ndovi nguo ya 200,000 ndugae guturithia iratu cia goro itikagia na giko undu ucio gituma mere itu iturie cancer mwiri aria maturagia maru aria mathia kanitha bakuite waru na mbembe andu acio makuaga umuthi umanio makaigana ya kindu matari marwa na mahuragwo na itende cia mucinga no umuthi uyu guciara mwana tu nikugenete mutumia athia tonye thibitari mwana oime nyina akoimire kio kana ki maita ngatho Ngai ona andu matari ngatho akamahera ora guthira andu makiwa atiriri tuthire twa na gutiri ona umwe witu wagire ni undu wa uhoro ucio ri cokia ngatho to kuria na kunywa na kwaga nguo na kwaga mugunda cokagia ngatho hindi ciothe in everything give thanks to God gia gitumia kana Ngai ni wagirire bete yore ni othamaki conokera othamaki waku weherie cokere Ngai ngatho bete yo matho ni ohiki tiga mukaguo gukugiria kana murume guo gucokagia Ngai itu ngatho maurire nginya iregere cia ngingo kindu gothe kia maheaga authority na mwitio magikiiga thi makiicuma makira Ngai ni thengio ndukanareke undu ona uriku kugire kwira Ngai thank you gucokia ngatho ni gutuma Ngai witu atonye migwate na hana taragwathikira tarwe you are subject nawe tarwe muthamaki Ngai ni hana gatarenyihia kuria macokagia ngatho tondu mamutuaga ngombo tondu mamukombithia ngatho ciao. God bless you so much. Amen. Yes. Ita Mr. Maina nigetha oke tuhoe hamwe. So CEO karibu sana. Good. Ukahane kada tukane. Akuira waka. Wagina kutagufia gigira. Kiteo tuwabona bia. Yo wau. Kiteo ri. Tuwabona bia. Good. Ona no ka urutero. Tucoke ngatho. Amwita nio. Ndoka. Ngukaga tuhoe hamwe. Okay. No ukimageithia tondu muriega ndamugeithia gitagwo Maina wa Mariradi kiguku Naivasha Lakeview Gardens na tukite gucokia ngatho kwi Ngai ni undu wa gukorwo mwitikirite na Ngai agatuma project ino kurithirite nikio tukite muthenya wa umuthi ni undu wa gucokia ngatho koguo Samu ndio mwathikiria muthenya wa umuthi ni njira ya gucokia ngatho kwi Ngai tondu twambiririe na Ngai turendia na Ngai na twarikiria nitondu ndiroko ona aria magurite na aria matarikitie nginya kuriha Ngai tondu ni mwene indo ciothe na ari hinya wothe guti mundu no mugutigwo na thina wa project ino no project ya kiratho na nikio tuka gucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi. Yes. All right. Thank you so much. Kodagaria ciugo icio igire ngetha tugatire tutongorie kuhoya gucokia ngatho mahoya ma gucokia ngatho ngwira Mr. Maina akorwo haha nigetha tukimahoya ri korwo interest. Thank you. Tucokeria ngatho Ngai witu wa matu-ini tondu wi mwega na wi mwihokeku guture bururi uyu twakinyire twi hamwe nawe na tugiita maguta maku na makiria maguta maria twaitire guku tukiaria mugambo tukihanda kigongona gia kirikaniro tugikwira tugikarikiriria wega tutigatara tari thogora kana ngarama gucoka rugongo ruru tukwire ni wagirire Jehova ni uhikitie party yaku tugakuhikia party itu tukwire ni ngatho yuro tumite bururi uyu utuke wa kugia na ene kuo andu megutongera kuo andu mekugacirira kuo na andu magakenera kuo matukumana megutura amukira ngatho citu na cia mwiroreri ona aria maraunire Naivasha Lakeview Gardens nigetha ithe witu wa matu-ini kuma umuthi ona aria matarikitie kuriha na aria mambiriirie ithe witu wa matu-ini uthie hamwe nao matongie muthamaki watha nigetha mamenye bururi uyu ucokeirio ngatho Ngai ni magukombithia ngatho ciao twagucokeria ngatho tondu mekuhota kurikia kuriha twagucokeria ngatho tondu megutura muoyo twagucokeria ngatho tondu matikaga cia kuigithia na cia kuhea ini ona cia gutokia andu aria angi ona gutokia wende twagucokeria ngatho to kambuni ni mihete ritwa na uhoti wa gutuma andu angi matonge na makinye kundu matari magakinya twagucokeria ngatho tondu tutiguthina twagucokeria ngatho tondu tutigukua twagucokeria ngatho tondu tutikurwara na aria maragerera moritu muthamaki twagucokeria ngatho tondu kuma umuthi ni ukumaruta thini wa mathina macio na toria twarithia na twaria na baruthi turoiga ati dear God twakwira dear God accept thanksgiving from our hearts utuko wa muthi rucini wa muthi meraho wa muthi o ithari andu amarerorera twakwira utuhe gitumi kia rucio kwira
thank you again. Tugatunyero kumutheru tohere mehia no tutokie makiria muthamaki no tumetokia andu aria angi ni ndu wega kuna rito yaku ni ndu wa Jesu Kristo mwathani tucokia ngatho. Amen. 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 So thank you so much. Nitwakena muno makiria. Gwitå må rathime må no må no akina Sima Sejeri Jacob Mwangi må ndå witwo wa Moirinburg wa Goidungu Recho Grace Wairimo Dennis Moreithi Gladys Makome Gladys Maina Serin Dancing Hilda Muthoni na andå ta S Jones akina Tere Nyakanyaka Esther Rugara Bui wa Kamiras Susan Ostergaard na aria angĩ othe tuma na mũthenya wa ũmũthĩ. May God bless so much. Nĩ tũmwendete mũno makĩria na arĩa othe maraigithirie gũkũ Ngai witũ aramũrathima ti-itherũ nĩmwagĩa kĩndũ gĩa bata na nĩ njũĩ nĩ mũgũgĩũka very soon. James Kiama, asante sana, barikiwe sana. Farodhi, thank you sana. Na Farodhi, karibu Nyeri Wednesday. Si unaona unaniita kukua kumebakisha siku moja. Hauko unataka kuniita. Kwa hivyo haijapita, umeitwa. Hauko unataka kuniita. Mandĩko makiuga arĩa makinyire hwaĩ-inĩ na magĩtwo makiuga mũgambo Ngai nĩ amarathimire na nĩ wega nĩ ngwenda mũcokie ngatho nĩ tondũ Farodhi mena CEO nĩ magoka cokiai ngatho nĩgetha mwĩkĩre ngombo ngoro-inĩ ciao na Ngai aromarathima nĩ gũka. Thank you. Nĩ gũkanja ngatho icio. Nĩ wega Ngai. Anyway, thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Koguo James Kiama ũngĩgatwaga ũmenye watwĩta Monday mũcemanio wa Wednesday. Marĩ magoka na ndege nĩ ihinda nĩ rĩakinya. God time is the best. Ũma nĩ atĩ Ngai no akinyagia mahinda. Thank you mũno. Tũcokia ngatho mũtungatĩri nĩ ahoya nĩ twarĩkia ndeto na Ngai. Thank you, God bless you. Until we meet again. Asante sana. Asante sana. Bye bye. Hey, yeah.